Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ honokete Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ andungatĩte na akamenyerera na akagitĩra. Nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo one ni mũgeni ti inyuĩ ageni. Nĩ tondũ ndĩ mũgeni njĩtagwo Kuria Karani. Ndungataga parish ĩtagwo Gaki Presbytery ya Nyeri. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ tũrĩ na mawĩra maingĩ marĩa marĩ mbere itũ, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũtongoria wa kanitha ũyũ wa Karatina kũnjĩtĩkĩria njũke gũkũ na ngacokeria Ngai ngatho. Ngwenda kwaria na njĩra ĩtarĩ ndaihu mũno ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na ũngai, nĩ tondũ akristiano tũrĩa tũkuĩte first service, akristiano nĩ magire ũngai makĩaga ũmũndũ makĩgĩa ũnyamũ. Tondũ maũndũ marĩa twĩkaga thikũ ici ona tũtiĩtĩkagĩria ũngai handũ kana ũnyamũ kana ũmũndũ, twĩtĩkagĩria ũnyamũ. Na ũngĩenda gwĩtĩkia ũguo ndetĩkirie nĩtũgũrũkire andũ a Ngai rĩrĩa andũ marambirie gũkena Chebukati akua. Ndĩramenya nĩtwagũrũka kana mũtinona ũguo? Na kĩroko ngĩrora intaneti ndona handũ mũndũ esĩvĩte Chebukati Facebook, agacoka akandĩka atĩrĩrĩ, nimechoka kukaa kwa fridge. Akandĩka nimechoka kukaa kwa fridge. Rĩu nĩguo ndĩtĩkie biũ nĩ tũgũrũkire. Rĩu o mũndũ nĩ ũthirire, ũngai nĩ worire tene, rĩu twĩna ũnyamũ. Twĩna ũnyamũ tondũ kando na gũkorwo mũndũ, kando na gũkorwo mũkristiano, kũrĩ maũndũ marĩa tũĩ na o mũndũ tũngĩtĩkĩria. Na rĩu ona thamiri citũ nĩ ciakuire, koguo maũndũ marĩa wĩkaga ndũmakaga kana kũrĩ mũndũ ũgũkua, kana kũrĩ mũndũ ũkũrĩra, kana kũrĩ mũndũ ũkwaga irio. We bata you have your way. Ona kana atongoria itũ kana nĩ gũkua mũndũ thibitarĩ agĩte ndawa, ũhoro ũcio ndũngĩtũmakia, bata kĩrĩa ndĩrenda kũgĩa ndĩna kĩo. Koguo ũkristiano ũkĩũra o mũndũ nĩ worire, rĩu tũrambihĩvu ta nyamũ. Ĩtagwo man eat man society. Hau nĩho tũrĩ. Atĩ ndĩramakania kana nĩkĩ, ona ndĩ kanitha-inĩ kaba ngũthũkĩrie rĩtwa nĩgetha ndũgathurwo, kaba ngũthũkĩrie rĩtwa ũrĩa mũgũtungata, kaba ngũthũkĩrie rĩtwa nĩgetha ndũkahote kũinithia wega, ona ũgetha niĩ ndigwo ngĩthamaka. Ũhoro ũcio ndũrĩ kũrĩa nja, ũrĩ kanitha-inĩ. Kana Karatina, andũ a Karatina nĩ a Mwathani, maũndũ macio maticemanagia namo. Bwana asifiwe. Na arĩa mekaga ũguo rĩ matinoga kanitha ũmũthĩ. Halo, tũgĩe na ũngai. Na Musa akĩingĩra thĩinĩ wa farewell yake, aratwara ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa gũcokerithia kĩrĩkanĩro na Ngai, kĩrĩkanĩro kĩrĩa magĩte na Mwathani me kĩrĩma gĩa Sinai. Nĩkĩo Musa aramarehe rĩu, akamarehe kĩrĩma-inĩ rĩu gĩkĩ kĩa Horebu, nĩgetha mariniu kana macokerithie kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai. Na andũ arĩa maracokerithie kĩrĩkanĩro nao nĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli, no andũ amwe nĩ makuire, gũgĩũka andũ amwe metuaga matiguaga. Gũgĩũka rũrĩrĩ rũramenya gũkĩra rũrĩa rũngĩ. O ta ũrĩa tuonaga kanitha-inĩ nĩ gũkaga a generation ĩratua arĩa marĩ kuo, marĩ aritu magĩka maũndũ marĩa mekire.
Kana wana handä ro bagäkundi kana wana handå bagäkundi ũgakora mũndũ ũrĩa woire obici ya gĩkundi kĩu atuire wĩra wanyu wothe warĩ wa ũrimũ tondũ inyuĩ mwatongoragio nĩ caitani, koguo we nĩ watongorio nĩ roho mũno, koguo maũndũ manyu mothe marĩa mwekaga akamaharagania akarehe make tondũ inyuĩ mwathani ndamũtongoragia, rĩu we nĩ ũtongoretio nĩ roho. Koguo Musa akambia kũmaarĩria, na rĩrĩa menya andũ ararĩria nĩ nema kũhĩa kuma rũciaro rwa baba wao, tondũ rĩrĩa Musa athire kũgĩra maathani akorire mebangĩte na tũmĩcongo na kĩmũcongo kĩnene, matindĩkĩrĩirie Harũni karũthingo-inĩ makamwĩra rĩu rĩ, ũyũ Ngai wanyu na Musa nĩ aikarire mũno, tũbangabange tũgĩe Ngai itũ haha. Koguo Musa nĩ amenya arandiri na andũ matũraga mariganĩirwo, no nĩthuĩ nĩguo twĩkaga. Na ndĩraiguire wanasiasa makiuga mutasahau tu, nĩtiguo mutasahau, na nĩguo no tũrĩriganĩrwo, tũgũkĩriganĩrwo haha, ti ũguo tũrarĩra haha, no tũgacoka tũkĩra rĩngĩ tene, no tũgacoka gũkĩra tene rĩngĩ. Na nĩkĩo Gen Z marauga nĩ makahitha ibandĩ cianyu ciothe, nĩo makaumĩra tondũ inyuĩ no mũkariganĩrwo, na arĩa makaririkana makagũrwo mũtu wa kabagara, mĩtu ĩrĩ ũru wothe kwa mwosho mmoja kabagara. Koguo tũhana arĩa a Isiraeli mariganagĩrwo kũrĩa mwathani amarutĩte, nĩkĩo from verse 1 to verse 8 mararirikanio kũrĩa mwathani amarutire, deliverance ĩrĩa macamanĩtie nayo kuma kwĩ Ngai, mwathani akĩmakũra, tondũ nĩ maramenyekana aya itamaririkania no meriganĩrithie. Tũgĩũka gũcokerithia kĩrĩkanĩro mũthenya wa ũmũthĩ, mwathani atũririkania, ũririkane anagũkũra, ũririkane anakũhonokia, ũririkane kũrĩa warĩ, ũririkane kanyũmba karĩa waikaraga gacingo ka mabati, mwathani agĩkwambararia, ũririkane ona cingo ũraikara ya mabati nĩ wahoyaga mwathani na arekorwo waonaga cingo ka mabati, na rĩu wakona ũtũraga ũnegenaga mwathani nĩ wandiganĩirie na nĩ wakahoyaga mũno na gakĩoneka. Mwathani agocwo. Waturagia maru ũkĩra mwathani ndeithia, ngagĩa mũthuri kana ngagĩa mũtumia na ciana, rĩu ũtũraga ũnegenaga, mũtumia ũyũ nĩ thĩna, mũthuri ũyũ nĩ thĩna, ũtũraga ũnegenaga, ciana ici ona kaba gũikara. Ũririkane mwathani nĩ agũkũrire handũ wa mũkaĩire, remembrance. Mwathani akamaririkania kũhĩtũkĩra Musa that I provided rĩrĩa mwagĩte. Mwetia nyama akĩmũrehera mana mũgĩtũra mũrĩaga, tondũ andũ aya mararirikanio tondũ nĩ mariganagĩrwo mũno, tondũ na mana marĩkia kũrĩo no macokire kũnuguna rĩngĩ thutha, na makonaga Musa ta arabanga kũmoragĩra werũ-inĩ, tondũ nĩ andũ a kĩriganĩro. Ona ithuĩ tũhana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ngĩrĩ, kũrigane na gĩthwaĩri ĩrĩa ĩtirwo atĩa, nĩ mũgũthiĩ kũmenya angĩkorwo mũtiramenya ĩtwo atĩa na gĩthwaĩri. Wathogini jina Kiswahili ati ngĩrĩ nĩ mũgũthiĩ kũmenya ati ndũ ũguo mauga nĩ sawa. Every answer is correct, tondũ tũriganagĩrwo mũno. Musa agĩthiĩ na mbere kũmera mwariganĩrwo, akĩmera rĩu na from verse 9 kinya 15 that no nginya tũmenye na twathĩkĩre mwathani watho-inĩ wake. Kũmenyerera watho wa Ngai, na irĩkanĩro cia mwathani,
no nginya tumenyerere watho wa mwathani. We must follow and obey God's orders. Agithie na mbere Musa akimera mwaga kumenyerera guguthia atia, to ni amenyaga imundu ici no cikorwo ciikuire mihianano, o no getha cioe mihianano ya Shera na Ashtorethi na Bali. Noguo niguo tuhana andu a Ngai. Ona tondu tukite kanitha-ini turi na ithitu, turi na nyamu tuohete, turi na nyamu tukuite bagi-ini, tondu ithui na andu aya hatire no tiganu. Tondu warikia kuma haha kuhoya mwathani, haha ukaga kuhoya ono getha wonekane wi full member, nigetha ungigakua ukarehwo ku, ukarehwo kanitha. Ungigakua mutungatiri agekira gauni na athuri a kanitha magoka na kwaya magakuhiriria mwiri ukirutwo. Nikio ukire kanitha no wauma kuria nja wina tukai twaku wiigeire. Koguo no ithe turaririo tone ciana cia Isiraeli maragerio, to ni moikaine aya tondu maretania na mwathani no maria tumihianano. Na ni mukuririkana ona Jakubu mauma na mutumia wake, maumagare mathie magebange, mutumia wake ndaigana gutiga gakai. Ni mutiraririkana? No agakuire tondu andu aya ni andu a kuguoya mihianano. Ona magathie na kwiyambararia kuingi ati o ni arathime na mari sawa, they are safe and blessed. Na koguo ni maguthie na mbere na gwitua muno tondu o mwathani ari nao. Na ngwiciria noguo na ithuĩ twĩkaga. Kwanja Mũgĩkũyũ endete kwĩyugithia nĩwe Mũisiraeli wa Kenya. Nĩguo tugaga ithuĩ barĩ a Isiraeli ya Kenya. Rĩu koguo tũtirikanaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩru tondũ twĩciragia ithuĩ nĩ ithuĩ barĩ a Isiraeli ya Kenya. Ngĩthoma maandĩko harĩa handũ ndĩrathomire ndĩrona atĩrĩrĩ, Aisiraeli nĩ makomboraga andũ a gũcakaya. Nĩ makomboraga andũ akĩ? Nĩ rũrĩkũ rũkomboraga andũ a gũcakaya? Nĩ Gĩkũyũ? Koguo ona muge nĩ Isiraeli. Tondũ ona maandĩko nĩ mararia ũhoro wa gũkombora kĩ? Andũ a gũcakaya. Na tondũ ona kaũndũ unique kahanaine nao rĩ, ona muge ona nĩ Isiraeli. Koguo ũkiuga wa Isiraeli ndũrĩ wa Isiraeli wĩ wika. Musa akamaririkania atĩ maũndũ maya mwaga kũrũmĩrĩra watho kũrĩ maũndũ ma gwĩkĩka, you will be punished. Mwathani nĩ akũndiri na inyuĩ. Tũkĩaria ũhoro wa kũgĩa na mĩtugo ya ũngai, nĩ tũkũririkania andũ atĩ kũgĩa na mĩtugo ya ũngai nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũkũrũmĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa mega, mahinda marĩa magĩrĩru, na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, na gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩru. Kũrũmĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa mega, mahinda marĩa mega, na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, na gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩru. Consistently doing the right thing at the right time, in the right way, for the right reason. Ũguo nĩguo mwathani witũ arenda twĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo Musa ũndũ wa mbere arenda ciana cia Isiraeli ciĩke nĩ gwĩtĩkĩra kũgĩa na ũũgĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra wendi wa mwathani wĩkĩke igũrũ rĩao. Wisdom to allow the will of God to be. Aikorwo kũrĩ kĩndũ mwathani atwĩraga thĩinĩ wa Jakubu nĩ atĩrĩrĩ, hoyai ũũgĩ na nĩngũmũnengera. Tondũ akristiano akĩmera gĩkĩ matirĩ na ũũgĩ, tũtirĩ na ũũgĩ, ndũrĩ na ũũgĩ, nĩ wagĩte ũũgĩ. Uri na wara nĩ wao, nĩ wakoma. Tondũ maũndũ maku marĩa wĩkaga handũ ha kũũria ũũgĩ kuma kwĩ mwathani ugaga reke nguonie ũrĩa ngũcora. Hau ũcoragĩra
hau ti ũgĩ wĩingagĩra nĩ wara wa ngoma. Na koguo mwathani na tũgĩe na ũgĩ as we renew tũgĩcokerithia kĩrĩkanĩro twĩtĩkĩre kũgĩa na ũgĩ wa gwĩtĩkĩra wendi wa Ngai wĩkĩke. Na ciana cia Isiraeli cirerwo nĩ Musa that we must obey. No nginya tu obey, no nginya tũrũmĩrĩrie ũrĩa mwathani arenda nĩgetha mĩbango itũ ĩkinyanĩre. No korwo mĩbango ya Ngai igũrũ rĩaku ĩrarega gũkinyanĩra tondũ wakinyire handũ ũkĩambia gũtua cira, gũtua matua na ũmũndũ, ũgĩthiĩ kũrĩa ũgĩtukania, rĩu warĩkia ũguo, rĩu ũtwagithagia thayo district tũkũhoere tondũ waku nĩ kũnyitanire. No ũgĩthiĩ kũnyitithania twatwĩrĩte, no kwanyitana ndĩna ihoya, na ihoya rĩrĩa tũkaga narĩo unspoken. Gũkũ nĩ kũrĩ unspoken, nĩ kũrĩ prayer item ĩrĩa ĩtagwo unspoken. We need wisdom. Ũndũ wa kerĩ, no nginya twĩitũrũre, no nginya twĩhothe mbere ya Ngai. Nĩ ngwĩhotha, o kwĩhotha na ma, tondũ tũrĩte no gũtũra ũrĩ Ngai, we wĩ Ngai, nĩ ihuhũkanio cia thĩ gũthera. Akristiano a kwĩhotha nĩ magire. Akristiano a kwĩhotha nĩ magire. Akristiano arĩa mathambagia kanitha, magathambia kanitha tũhũ, mathire ku? Arĩa mathiaga mĩcemanio, magathiĩ mũcemanio kuma Karati na magathiĩ Ũthaya, matagwĩtia reimbursement, mathire ku? Akristiano arĩa mangĩokire mũcemanio na waga cai na wage mũgate matikũnegena, mathire ku? Nĩ makuire. Tũtiĩhothaga rĩngĩ, nĩtwathĩkire kwĩhotha nĩ tondũ nĩtwarekire maũndũ ma mwĩrĩ matũtongorie mũno, atĩ rĩu tũhanaga ta tũingĩrire payroll. Wathurwo gĩkundi-inĩ nĩ waingĩra payroll ya kanitha ta mũtungatĩri na mũhunjia na secretary. Koguo o icamania no nginya tũcaine. Na treasurer agĩkorwo ndarĩkwĩzĩti mbia icio, mũcemanio ũcio ũkoragwo wĩna apology nyingĩ mũno, tondũ ndũngĩrutĩra ũke mũcemanio wa Ngai tũhũ, no nginya ũnengerwo kanyamũ. Sacrifice. Musa arenda ciana cia Isiraeli itiganĩrie maũndũ marĩa maronekana ta matongoretie mũno, macio maronekana tarĩ mega mũno. They surrender, mamacurie nĩgetha mahote kũrũmĩrĩra mwathani. Ngai icio maigĩte, Ngai icio ciana igũrũ nĩ andũ acio angĩ matigane nacio, marũmĩrĩrie mwathani arĩ we. Kwĩima, kwĩhotha. Ĩni gũkũ tũtikĩtĩkĩra kwĩhotha, gũkũ ũndũ wothe, ona Karati na taũni irĩ haha gũthiĩ bengi nĩ harĩ vote head LT and T, kana gũkũ mũmĩtaga atĩa, transport, local travel and transport. Haha LT and T ũgekĩra haha, handũ ũngĩthiĩ magũrũ na ũcoke, handũ maũndũ ũgwĩkaga maku wanyitania na maũndũ ma kanitha. Rĩu ithuĩ tũkũrĩhĩra fare ũthiĩ wĩke maũndũ maku, wacoka ũkauga chairman na kĩama nĩ ndĩrathiĩte, koguo bangwo. No ũngĩaga gũbangwo ũrehaga thĩna mũno, twatuĩkire mburũka kanitha-inĩ. Hello, handũ ha gwĩ sacrifice twatuĩkire mburũka kanitha-inĩ.
amwe matiukite kanitha guku toro ni ahonoku muno mokite nigetha agikoro kuria nja nimugwikira kamburu makamuburuka agikoro gitinika hakwo rangi makamuburuka na riu uhoro wa kwĩima nĩ wagĩte na nĩ ũthirĩte tondũ tuokire kanitha-inĩ kũmatha okorwo ndĩranĩra ta rĩngĩ skrini cia mburũkĩtwo kana itĩ kana tairũ haro mũrutaga kũhinya wa kũbũrũka kanitha andũ a Ngai kanitha ũkamĩbũrũka handũ ha ũmĩtinĩrie nyamũ cia ciaca cia gũcuria kaumaga 50 no natũiguithie nĩ cirathirie cia 50 iria cirĩ kuo nĩ cia 150 na ũgatũrĩa na wĩyũmĩtie biũ na mũbanganĩte na tũrecara ũrĩa mũgũbangana ona mũngĩtie ũrithiti mũcokie we nĩ wĩbangĩte bata ithabu rĩaku rĩtirahutio we tũrecara ũmenye mathabu marĩa maitũ matigeke atĩa matigathũke ũtũbangabange sacrifice nĩkĩo yakinya kanitha kũranyitana tũkaga difference ya kanitha na maũndũ ma thĩ tondũ waganu ũrĩa wĩcha nĩ wokire kanitha-inĩ self sacrifice ũndũ wa gatatũ integrity Musa arenda Kristiano makorwo mena integrity ĩrĩ igũrũ arenda ciana cia Isiraeli cikorwo ciĩna integrity ĩrĩ igũrũ nĩkĩo aramatongoria akĩmenyaga nĩ gũthiĩ arathiĩ ageka maũndũ marĩa mothe ehokeirwo rĩu rĩ we no wĩhokerwo maũndũ na ũrĩkie nĩguo kũrĩ andũ matangĩhokerwo mbia cia kanitha kũrĩ kũrũ ndarĩ deacons mwathani agocwo kũrĩ kũrũ ndarĩ ero ndakĩruta mbaca ya ngiri gĩbaũ akĩrekia mũhothi-inĩ yakinya gũthiĩ gũtarwo elders mefestire metereire ritani cia deacons matarana harĩa athoma akonaga district A na nĩyo yake yaotha ngiri 10 karigwo atĩrĩrĩ na ithe ndingĩrigiri mbaca ya ngiri gĩbaũ na rĩu kũrerwo ehothire ngiri 10 rĩu akarigwo atĩrĩrĩ gĩbaũ gĩakwa gĩthire kũ arabu rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhothire district ĩyo kumbe kwĩ deacon wĩbangaga na tũindo arutire 10 mbaca-inĩ na mũhothi wa andũ acio angĩ othe arĩgista 10 itheri halo kũrĩ andũ matingĩhokerwo mbeca matingĩnengerwo impressed tondũ no marĩrĩa ona kũrĩ amwe gũkũ nĩ ega mũno makĩrĩa gĩathĩ no kũrĩa nja matingĩthurwo tũrecara wa ikundi tondũ nĩ mĩkora kũrĩ amwe gũkũ ona mangĩtũmwo mbia ke ũthiĩ ũnengerane ngumba tũrĩa twĩ nayo ndũngĩkinyia tunakujua integrity ona maũndũ marĩa wĩiguaga ũnengeraga mũndũ ũcio ũngĩ maũndũ mahana atĩa ũngĩnengerwo kaũndũ no nginya wongerere cumbĩ na ũthũkie ũhana andũ arĩa metagwo karagania nĩ mũndũ ũbatiĩ yoketwo karagania tondũ wa kũharaganagia maũndũ tondũ integrity yaku ĩrĩ thĩ twagire integrity tũgĩkinya handũ tũkĩambia gũcirĩra ũkarĩ tondũ district nĩ ciathomwo haha kũrĩa tũgathiĩ debate yakwa kana tũkũruga cai district kana tũtikũruga yaumire kũ debate ya tũruge cai kana tũtikaruge debate yaumire kũ ati nĩ mũgũikara thĩ ũguo mwĩ serious mũhandĩte chairman wa district eroda twĩtũkie tũtikarugage cai na mwĩ serious gũcirĩra ũkarĩ mwĩ serious eroda niĩ tũtikarugage cai shame on us andũ mokaga gwaku rita rĩmwe mwaka ndũngĩmarugĩra cai Ngai na mweteire kuona mwathani mũkũranwo nake kĩrĩu
tondu twakinyire handu tugikinya handu ha kugia na Ngai na Ngai witu ni mutana tukigia ukari na ni turerwo uria nekeanaga mana na nguo ciao itetarukana tu ciao itiathiraga uratukia ugicirira uhoro wa kuruga chai ona ngiri no ethire na magoka o next year ona magioka rita rimwe kuota ri kawe muthini ete ungiaga ngiri wa kuota ona ndumurikithie urathime andu na mwathani na kirathime biashara yaku. Hello, we must be godly. Maundu maria mwathani witu endaga tugie mo tondu ni tuciriirie ukari muno. Integrity itu ni thirite. We must walk the journey hamwe na ciana cia Israeli. Mwathani akamera mwaga kurumirira maundu macio oguo wathukire muthenya ucio noguo ugathuka. Mwathani ahotunengera hinya ate ithue we will stand as people makwenda kuhanana na Mwathani. Bwana asifiwe. No nginya uhanane na Mwathani nigetha maundu maria marekika ureke Mwathani ameke thiini waku, urekererie Ngai agutungate, utige mwiyambarario tondu aikorwo kuri kindu kingi nakio giukite ni kwiyambararia na gukanitha ukagia mbara. Mwathani agocwo. Members mari mwena uyu ona members mari mwena uyu marora ugu makona ni athuri makona area ni mikora, area ni ki ni mikora, na athuri mari mwena uyu mamurora makauga ici ni hinga, ciothe ni hinga ici. Uguo niguo tuturaga twikaga kanitha, judging each other. Ithue turauga mwihinga, inyue murauga turi mikora. Tuturaga uguo koguo kanitha-ini ni gwikwanira, ona tukinithie ni gwikwanira tondu turaria ni mikora versus hinga. Mwathani agocwo. Ngoria atiriri Ngai ugutonyera hau angikorwo ni mikora versus hinga. Aya ni mikora, inyue mwihinga, koguo matua manyu mutuaga matua tondu ino ni mikora, mutuaga matua mwena meciria haha mbere ni mikora mitheri, koguo ona tukirehe mbia turehe tumenyereire muno tondu ino ni mikora. Na ithu turi mwena uyu tugitua matua tumenyaga ici ni hinga, koguo na tukimwira tubange ona tugibanga maundu no nginya tugerie kuhanda andu eri atatu mwena ucio wanyu matu support tondu no muri twanura ona twarikanira haha. Mwathani agocwo. Hello, and now Ngai ukaga, we must bring forth tucokie Ngai, twitikire ku accept maundu maria Mwathani ekirie thiini witu magituma tuhananio nake makorwo magitheruka thiini witu. Ngerekiriria ni uhoro wi Kolosai 2, Kolosai 2 11 nginya 14. Mwathani Jesu Kristo agatuohera mehia maitu, akaruta thire, agaturihira thire tondu thire uria twinaguo tutingiahotire kwirira. Nduraga na thire itowe ngari atia, thire wa wendo wa muthamaka, nduraga na thire itehota kuri. Twari na thire Mwathani agituohera, ona umuthi ni tukuhoya mahoya ma kuoherwo, no tutahoete mahoya ma kuoherwo, itikira kuohanira onawe. Hello, itikira kuohanira, itikira salvation without forgiveness gutire, tondu forgiveness ni o basis ya honokio witu, tondu wahonokire ukioherwo mehia, koguo gutari kuohanira gutire honokio.
Riu no ngiriba saika atia. Ono ngionia atia. Ono ngimenya kirikaniro atia. Ono ngitungata mwathani atia. Na ngoro yaku iyurite uritu wa kuohanira we na mwathani ni view sasa. Ono ngikoro utaga mbia atia diciti yaku ikainaina. No ngiaga ukane kunyitanaga. Ono ngituika we niwe savior witu na nduohanagira ni tuhu mutheri. Forgiveness is the base. Ugitoro kuaga andu umakue ucoke ugwatie mundu ucio ungi kumena andu ta uria we wame tomena nawe ukagwatia ucio ungi na ucio ungi na ucio ungi na wewe muritu umenithagio ni andu utakumenya wamenire ng'ania to ne menetwo ni ng'ania na ndumenyaga kiria moraniirie wariho makimenana ona ciaca ndu niguo tureka eni turamena mundu toro ni aramenirwo ni ng'ania au mutikwarie ni mugukira tono ya ndamutema tomenire mundu ungi wana haria mbere biu na kuria hindi ya tene tondu kuri mundu umwe waugire ti mwega na ithu tukiuga ti mwe na nikio turerwo uyu ni mwega tugetikira tugacoka tukerwo ti mwega tukauga oguo uga noguo tondu uhoro ucio ugikinya haria iguru wambirie na ithui ciana cia muruguo itieranagiria tondu muiruguo angana mutumia wa ng'ania matiguanaga koguo na ciana itionanaga utari wacemania na mundu arakuhe ng'ano cia hindi imwe nie thiini wa family itu he mundu wandahire story ciao na mami cia 1972 mwana tangĩkorwo nginyĩtie ta ndaciarĩtwo ndamerire ndigithiai kũu nĩ inyuĩ mwarĩ kuo kũu nĩ inyuĩ mwarĩ kĩ kĩrĩa mũranirie rĩ thiĩ mũbangane niĩ rĩ mũtikũnguithia marakara ma andũ na nĩwe nginya ona bũrũri ũhĩraga ũguo to twambagia kwĩrwo andũ aya nĩo maya mũingatire makĩmũtindĩkĩrĩria na gũkũ tũgacoka tũkerwo atĩ anga andũ ng'ania rĩu ndĩronire gakiripu kamwe gakĩgia kuga ona kũrĩ mũthamaki wa mbere anga nĩoragire anga general ũrĩkũ wa mĩrũ wa mau na ona ũrĩa karerekera rĩ karerekeria kũmũtigithũkania arĩa na inyuĩ rũmena rwa gũtambia nĩ ũtambirie rũmena mũno nĩ twĩtĩkĩre kuohanĩra nĩ twĩtĩkĩre gwetha ũmũndũ gwetha ũngai thĩinĩ witũ tũcokie ũngai mũtũrĩre witũ wagĩre mwathani agocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.